Theophilus TV, Murata wa Ngai. Yesu mwega na mutugi, muigwatha na muhoreri, ukatuturanie nawe, tugithie gwaku Zayuni. Twaguthaitha Ngai utue, ngoro njororo ta nyama, niguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Jesũ okire atuĩke njĩra, mũtharaba ũtuĩke ngathĩ, nayo thakame tigiti ya gũgũtwara matu-inĩ. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Kĩrĩa ndũrĩrĩ ikeruta gĩthiĩre Isiraeli, noguo magaciarithanio na ciana cia kĩrathimo. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Ngai erire Iburahĩmu ndarĩkia gũkũrathima, nawe arĩa othe ũkarathima, na niĩ nĩngamarathima. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Johana nĩonire nyamũ ĩkiuma thĩinĩ wa irima, ona Danieli nĩonire igĩthũkia ciathĩ cia Ngai. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Nyamũ ĩyo yarĩ ya mbere ĩringwo iringa rĩa gĩkuũ, na rĩu ningĩ nĩyonu mũndũ ũrĩa mũũgĩ nĩamenye. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Kũrathimwo nĩ arĩa marĩ na roho wa gũkũrana, makũranage ũrathi wa Danieli na kũguũrĩrio. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Kwĩria wega ũmenye njĩra ĩrĩa ya gũthiĩ kwa Ngai, tondũ njĩra nĩ nyingĩ ma cia gũthiĩ kwa mũcukani. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Ngai na Jesũ na Roho matũire moragia atĩrĩ, andũ akwa moraga nĩkĩ, moraga nĩ kwaga ũmenyo. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Ngai na Jesũ na Roho matũire moragia atĩrĩ, kwĩ mũndũ ũngĩtia njĩra arege gũcarĩrĩria. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Nĩmũkeonera nama rĩrĩa ihinda rĩgakinya, arĩa metagwo mĩgarũ mahutatĩire
mwathani twaguthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka Jesũ mwega na mũtugi mũigua tha na mũhoreri ũkatũtũranie nawe tũgĩthiĩ gwaku Zayuni twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka Theophilus TV Murata wa Ngai. Hallelujah. Mwathani arogocwo muno. Ngai witu nĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe. Ũkĩrĩ mwega hwaĩ-inĩ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Wĩho na wĩna thayũ wa Ngai na gĩkeno kĩa Ngai. Jesũ witũ nĩ mũthamaki igũrũ rĩa mĩtũrĩre itũ na igũrũ rĩa mĩikarĩre itũ maũndũ-inĩ mothe. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ na menyereirwo nĩ Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ngehoka Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, na ngetĩkia ũtatũ mũtheru hatarĩ nganja. Mwathani arogocwo mũno. Wĩ karibu sana o harĩ ũrĩ arĩa maratwĩrorera Theophilus TV matũra matiganĩte na arĩa maratwĩrorera thĩinĩ wa online. Mwĩ karibu sana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, nĩgetha tũrĩanĩre na tũnyuanĩre mũgate ũyũ wa muoyo, na tũrahunjia nawe, tũratungata nawe, tũrathoma nawe, nĩ tondũ nĩguo wĩra ũrĩa twĩhokeirwo nĩ Ngai. Mwathani arogocwo mũno. Nĩ njũĩ kũrĩa watinda nĩ watinda ũmenyereirwo nĩ Ngai witũ, na nĩ watinda wĩna thayũ na gĩkeno kĩa Ngai witũ, na watinda ũmenyereirwo nĩ mũthamaki wa thamaki. Mwathani arogocwo mũno. Na ndatinda amenyereirwo wega, na nĩkĩo Ngai anjĩhokera, na nĩkĩo Ngai nawe akwĩhokera gũkorwo wĩho gatagatĩ-inĩ ka ũthamaki ũrĩa tũrĩ thĩinĩ waguo wa kũgathĩrĩria Ngai witũ, kũnenehia Ngai witũ, nĩgetha atũrathime, atũririkane na agatũhe muoyo wa tene na tene. Mwathani arogocwo mũno. Nĩ ihinda rĩega rĩa tũkorwo tũgĩcokeria Ngai ngatho na tũkorwo tũkĩhoya mũno, tũkorwo tũgĩtana nĩgetha Ngai atũtongorie, atũrĩithie na atũtungate na maũndũ mothe magacĩre nĩ tondũ wake. Ũguo rĩo harĩ ũrĩ wĩharĩrĩrie, nĩgetha thutha wa rwĩmbo rũrũ mũndũ o wothe eneane harĩ Ngai, na mũndũ o wothe eige moko-inĩ ma Mwathani, na gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mothe twĩre Ngai nĩ thengio nĩ tondũ wa ũgima mwega wa mwĩrĩ. Ũguo tũgĩthiĩ na mbere na rwĩmbo rũrũ rwa kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ, Ngai witũ amũrathime mũno mũno. Na nĩ ihinda rĩa kwĩyohithania na kĩgongona kĩa Ngai, nĩ ihinda rĩa kwĩneana moko-inĩ ma Ngai, na ũririkane kũrĩa thabarĩ ciumagarĩtwo igathiio, na thabarĩ icio Ngai witũ nĩ atwaranĩte hamwe na ithuĩ, na thabarĩ icio Ngai witũ nĩ atũmenyereire na agatũhotanĩra na agatũhonokia maũndũ-inĩ mothe. Ũguo wega no tugi wa Ngai witũ ũrotwarana hamwe na inyuĩ na ũtwarane hamwe na ithuĩ. Kĩgongona gĩkĩ nĩ Ngai ũheanĩte gĩa Theophilus TV mũrata wa Ngai, na gĩ guoko-inĩ kwa Ngai, gĩtirĩ moko-inĩ ma mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame, nĩ tondũ nĩ gwathĩrĩrio twathĩrĩirio ho nĩgetha tũkorwo tũkĩgoca Ngai na tũkĩambararia Ngai. Mwathani arogocwo mũno. Nĩ tũkũheo rwĩmbo o mũndũ
ethaithanĩrĩre harĩ Ngai, acokerie Ngai ngatho. No ririkane nĩ tũrabatara ũũgĩ, nĩ tũrabatara ũtaũku, nĩ tũrabatara gũtongorio nĩ Ngai, na tondũ nĩatũcokanĩrĩirie hamwe na agatũngania hamwe, nĩ njũĩ atũnganĩtie arĩ na gĩtũmi gĩake. Mwathani arogocwo. Ngai amũrathime tũgĩthiĩ na mbere na mahoya, na tũgĩthiĩ na mbere na kwĩnyitithania na Ngai, kwĩyohithania na Ngai, na kũhoya ũũgĩ na ũmenyo nĩgetha tũrĩithio nĩ Ngai. Ngai witũ amũrathime mũno. Thank you. Mumenye na ngoro atĩ kĩgongona nĩkĩo kĩrutaga andũ arĩa nene na arĩa nini ũkombo-inĩ wa mehia, na gĩakagwo bũrũri-inĩ wĩkĩrĩkanĩro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mũthĩnjĩri ũrĩa watũire bũrũri wa Kanani nĩwe waũrathimire na akĩwamũra. Iburahĩmu akĩrwo nĩ Jehova thiagake, ithĩnjĩro kũu thĩ ĩyo yarĩ irathimo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Hĩndĩ ĩrĩa Jakubu atũire kwa Labani nĩerirwo nĩ Ngai ambate Betheli harĩa eĩtĩire, akiuga we nĩegwakĩra Jehova gĩthĩnjĩro, akĩhanda igana gĩitĩrĩria maguta. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Rĩrĩa andũ marĩ ũkombo-inĩ nĩmahinyagĩrĩrio, makaremwo nĩ gwaka kĩgongona mekuo. Musa kũra andũ ũkombo-inĩ mainũkire Kanani, magakĩre Ngai wao gĩthĩnjĩro kuo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Jerusalemu yainagwo andũ othe magĩtahwo, magĩtwarwo Babuloni magĩtũũra kuo. Mĩaka mĩrongo mũgwanja Ngai agĩconorithia Jerusalemu itũũra rĩake itheru. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai
Mwathani witũ akorire ndũrĩrĩ ciothe yothe ituĩtwo ngombo cia mehia nĩ mũcukani akiuga nĩamaruta ũkombo-inĩ mambate bũrũri warĩa me muoyo ũrĩ irathimo kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire kũu nĩkuo rĩu ithuothe twakĩirwo gĩthĩnjĩro na kĩrĩkanĩro gitũ nĩkuo gĩikaraga arĩa meho na arĩa angĩ matarĩ maraciarwo Jesũ amerire nĩambata gwaka gĩikaro kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire Matukũ marĩa tũrĩ thĩinĩ wamo nĩũmoĩ Ngai. Mathaa-inĩ marĩa tũrĩ thĩinĩ wamo nĩũmoĩ we mũthamaki wa thamaki. Ona mahinda na mathaa nĩũciũĩ nĩ tondũ nĩ ciaku. Nĩũtũĩ Ngai kĩgongona kĩa ma o mũndũ na marĩtwa make. No watũmbire ũgĩtũrehe mũhuro wa riũa no getha tũkwambararagie na tũgũtĩage na tũkũgocage we Jesũ mũthamaki wa thamaki mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga we ũtokagĩrĩria gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru we ũthamakaga gũkũ thĩ guothe no gathamaka matu-inĩ nĩ twakwĩnyihĩria mũno nĩ ũkoretwo wĩ Ngai witũ na nĩ ũtwaranĩte hamwe na ithuĩ na rũgendo rwitũ nĩ ũratũhũthĩria mĩkĩre ya maũndũ na mĩonere ya maũndũ ona mĩiguĩre nĩ ũratũhũthĩria mĩiguĩre ya maũndũ nĩ ũratũhũthĩria mũtaũkĩre wa maũndũ nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha nĩ twagũcokeria ngatho nĩ thengio Ngai tondũ we nĩwe ũtũthurĩte na ũgatwamũra na ũgatwĩhokera wĩra ũyũ waku no twĩhokeire guo nĩ tondũ nĩ ũtwendete ũtwĩhokeire guo nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha ona nĩ ũrĩ thayũ ũtwĩhokeire guo nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya ona nĩ ũrĩ ũhoti ũtwĩhokeire guo nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku Ngai kĩgongona kĩa ma rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesũ mũthamaki wa thamaki thamakĩra meciria maitũ na ngoro citũ ona mĩĩrĩ ĩno itũ mĩthamakĩre nĩ twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa mĩhũmũ ĩno nĩ kũrĩ andũ mararũrĩrwo nĩ mĩhũmũ ĩno nĩ kũrĩ andũ itaragĩrĩra mĩhũmũ ĩno no ithuĩ nĩ tũteithĩtie no gatũme twagĩrĩre rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra rĩtwa rĩaku rĩroneneha nĩ tondũ wa tha ciaku iria ũtũiguĩrĩire na haha tũkinyĩtie nĩ kuonania wĩ hamwe na ithuĩ nĩ tondũ nĩ ũtũthurĩte no gatwamũra ndahitha ndungata cia athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi moko-inĩ maku ona niĩ ndehitha moko-inĩ maku ndakwambararia nĩ tondũ wĩ Ngai na ndakũnenehia nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya mũingĩ ona nĩ ũrĩ ũhoti ndeganĩte na mahinya na maroho mothe maku makusimu ndeganĩte na mahinya na morutani mothe ma ndaimono nyambararĩtie rĩtwa rĩaku nĩ tondũ nĩ itheru na rĩ hinya ngararĩtie wara wothe wa caitani
na ngihoka Ngai kigongona kia matuini ritwa riaku ngihoka utheru waku Ngai kigongona kia manengo kwambararia muno na ngutee na ngukumie na ngugoce ni tondu wa hotani uria wonanitie ni tondu wa bara irio ruwite ni tondu wa hinya uria wonekanite iguru ria miturire na miikarire itu na iguru ria gututhondekera kigongona na gututhondekera handu ha kugomana nigetha tugoce ritwa riaku ni thengio Ngai tuthikiririe hwaini wa muthenya wa muthi na twerekereria moko-ini maku nigetha roho waku mutheru aturiithie atutongorie na atutungate na twehitha thakame-ini ya Jesu Kristo mwaki-ini wa roho mutheru tui wewe Ngai witu twarana hamwe na ithuĩ no twike maundu mega na ni wega-ini no tugi-ini wa Jesu Kristo mwathani witu twahoya twetikia ona twacokia ngatho na ithuothe tuge amen amen amen. Mundu kwenda kugaya muoyo ni augae tondu ngoro cia andu aingi ni ikugaya gikuo ciĩrirĩirie maundu maria mari thino uria ni gugaciarwo aira ehokeku oimbũrage mathani matari na guoya ngoro ciao ciamenya ni ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya ni ageni gũkũ thĩ anathi meiguru metereire aira aria makombĩrĩria kumbũra mathani na ũrĩa mombĩrĩirie rĩrĩa marathaga mena maithori maingĩ na ruo rwa ngoro ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku oimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Gĩtĩ-inĩ gĩa cira kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia athuri arĩa mĩrongo ĩrĩ na mehumbĩte ũthingu na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku oimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova nĩ tombo cia igongona rĩa Roho Mũtheru mahoi mabatĩte makoroirie thingu magocaga ithe witũ makoiga ameni ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku oimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Gĩtĩ-inĩ gĩa cira kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia athuri arĩa mĩrongo ĩrĩ na mehumbĩte ũthingu na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku oimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova nĩ tombo cia igongona rĩa Roho Mũtheru mahoi mabatĩte makoroirie thingu magocaga ithe witũ makoiga ameni ũrĩa nĩ gũgaciarwo
Hallelujah. Karibu sana thĩinĩ wa Theophilus TV. Andũ arĩa maratũnyita marĩ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ witũ wa Kenya, bũrũri twendete mũno na bũrũri ũrĩ thayũ mũingĩ. Tiga Saitani aburugaga thayũ wa bũrũri ũyũ, bũrũri nĩ ũrĩ thayũ. Na ithuĩ nĩ tũkũhoya na Ngai nĩ egũtũteithia na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ, nĩgetha tũhote kũrũgama mwanya-inĩ na tũhote kũrũgama wega kiugo-inĩ kĩa Ngai. Mwathani arogocwo. Nĩ watinda na thayũ wa Mwathani, na nĩ ndatinda na thayũ wa Ngai, na nĩ ũhotanĩirwo nĩ Ngai, ona niĩ nĩ hotanĩirwo nĩ Ngai. Twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Zefania 1, na ithuothe nĩ tũkĩrĩte, na nĩ njũĩ tũgũtua nĩ hĩndĩ tũrambĩrĩria rĩngĩ ibuku rĩa Zefania, na tũgũthiĩ kahora kahora, na nĩgetha rĩrĩ andũ othe maiganĩre. Na nĩngenaga nĩ tondũ wa andũ arĩa matũrũngaga na andũ arĩa makoragwo me hau, nĩgetha matwĩre tũtinaigua, tũtinanyita, na reke tũcokere rĩngĩ. Mwathani arogocwo mũno. Na tũtigũcokera na mang'ũrĩ, nĩ kiugo kĩa Ngai tũrathoma. Tũgũcokera twĩnyihĩtie mũno, na tũkĩmenyaga atĩrĩ tũtirĩ mũndũ tũngĩenda gũtigana thutha. Na ndĩrakwĩrire, na nĩguo ngwĩraga, kiugo kĩa Ngai twendaga tũgĩtaũre na dimension ciothe. Bata nĩ understand harĩa mũrutanĩtie na mũndũ na harĩa mũtwaranĩte. Bwana asifiwe sana. Ũguo ngĩaria ũndũ ũgakorwo ũkĩmenya nĩ ũrutani, nĩ kiugo kĩa Ngai, na tũbatiĩ gũgĩciria na mĩena yothe ĩnaiumaga rũhuho. Mwathani arogocwo, tondũ nĩ kĩũgĩ mahinda-inĩ marĩ mothe. Bwana asifiwe sana. Na nĩ tũrathomire kamũra-inĩ ka mbere na ga kerĩ, na tũrakinya kamũra-inĩ ka mũgwanja harĩa ũguo, na nginya ona andũ marambĩrĩria kũhana ta mangĩcũnga, andũ marambĩrĩria kũigua ta mangĩnoga, na ndĩramenya we ndũrakoretwo we njiri fresh, we nĩkĩo ũrambĩrĩirie gũcũnga. Na nĩ wega ona rĩrĩa ũrathiĩ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, tareke ngwĩre, Ngai witũ nĩ mũtheru, ona mwĩrĩ ũyũ ũthambagie na ũkaũtheria mũno. Ĩni ũkeharĩrĩria tondũ ũrathiĩ harĩ mũthamaki wa thamaki, ũgethamba nginya thigino ũrĩa watinda nayo mũthenya, ũkehaka tũmaguta tarĩ kũndũ ũrathiĩ, na ũraikara gwaku nginya mũndũ no oke akũrie atĩ ko ũrathiĩ kũ. Bwana asifiwe sana. Tondũ no ũngĩtinda na mĩnoga ũnogereire, nĩ ũrĩikaraga ũguo ũkabucĩrĩria na ũkaigua ũndũ ũtarĩ ho na ũndũ ũtarĩ mwega. Na nĩ gwĩciragia ũhoro wa andũ arĩa matũrũngaga ũmũthĩ. Ngera Ngai amũrathime na amũhe ũũgĩ mũingĩ, tondũ korwo nĩ ũtũthũire ũngĩreka wone tũkĩhorokera. Korwo nĩ ũnyararĩte wĩra wa Ngai ũngĩreka wone ũkĩũra. Mwathani arogocwo. Na mũndũ wothe ũcokagia mũndũ njĩra ya muoyo-inĩ, maandĩko moigaga nĩagatũũra akengete. Ũguo ndũkanaigue wĩna thĩna kũnũnga, na ndũkanaigue wĩna thĩna kũrũnga wĩra ũrĩa tũraruta hamwe nawe. Mwathani arogocwo mũno. Ndũkanaigue wĩna thĩna kuga atĩrĩrĩ ndinanyita. Reke ngwĩre ona niĩ ndĩ mũtwe mũmũ ũyũ gĩthiri ũrona haha, hana tawe. Na niĩ twĩ na kũu nja, ngũhe secret ĩmwe, nĩ njaga kũnyita maũndũ narua. Na he hĩndĩ athuri manyuaga njohi mũno, tiga nĩ rĩu guokire watho Kenya wanyua ndũgatwarithie ngari. Ũgakoraga mũndũ nĩ kũgwa aragwa nĩ kũrĩo, na nginya ona gĩtĩ kĩa ndereba nĩ gũikarĩria araikarĩrio. Na gĩtiribu kĩu andũ nĩ moragirwo nĩ ngari mũno,
tondu andu mehokete ngari ciao imainukie na baba itore wa kaundu kau nikio ndiroiga uguo ona baba munyinyi na ari angi haria ni kugwe kuguaga no aikaririo ngari akahana tari yuko. Bwana asifiwe sana. Nake hoka ngari yo yake muno, nake gana muno nayo akoiga ngari yakwa ni yo ikwao, niwe ranyinukirie, niwe randwarire mucii na ti ngari yo ikwao, ni Ngai yo ikumenyerera mundu. Ngai akugitagira nginya riria wi waganuine, akirora kana hihi no ugaruruke nigetha akuhuthire ta kindu giake kia wira. Ngai ni akoragwo agwetereire utaukwo wi mihianano-ini, arore kana hihi no utige kuinamira mihianano utaukwo we ni Ngai. Mwathani arogocwo muno. Ngai ni akoragwo agwetereire ni oi wi murumani, na ndakuhete wira wa Simei kuruma Danieli, arora kana hihi no ugaruruke irumi icio itige kuruma andu a Ngai gituike kihunjio. Handu hothe hatikaini wanakorwo gika maundu mategukenia Ngai, ni Ngai ukumenyagirira wi hau. No ihinda nirikinyaga marakara makabatira, Ngai uyu agatung'aurania. Tondu ti kuga andu aria me waganuine na aria me njohi-ini na aria mari uriwi-ini matiguite uhoro wa uthamaki wa Ngai. Ni maiguite, no ni mehokaga indo icio ciao riria mari uriwi-ini. Riria andu mari njuku-ini mari rumena-ini ni mehokaga ndeto icio ciao na ikona tari kiguni, no itire kiguni. Riria andu mari uhoi-ini wa mihianano ni monaga uhoi-ini wa mihianano tari guo teithio wao, no tiguo uteithio wao muru na mwaru wa ithe witu. Wi haria uri na haria wakurirwo ni Ngai, wakurirwo ho nigetha aguteithie, umuteithie no mugoce. Bwana asifiwe sana. Ni kuri andu matakenaga monete mundu agiciraithia gwe, ni kuri, no ni kuri ungi ungikwirorera akwire hau ni hatenderu, amenye haria ni hatenderu, no wenda kugwagwa. Bwana asifiwe sana. No ni kuri mundu tangitikira akwire ihe na hau wagerera mamuri, hau mzee wagerera ri ti hega, ni ugutendera ni ukugwa. Na ni kuri andu mathikagiriria muno na magakena muno. We wanarunga mundu na wanacokia mundu raini-ini, Ngai akurathime na gwike wega. Na ithuĩ twitikire kurungwo ari na ari ithe witu, tondu kuri mundu ungirunga akurie kana ni ukumuhete wira wa kumurunga. Ni kuri mundu ungithie kwira undu akwire nioi na ndoi, tondu arenda gutuika niwe umire na uhoro, ndikanirwo na andu agithemba kiu na ni aritu. Ni kuri mundu no ngiringia ruwi ndangiuga niwe wamuringirie ruwi, ona ndangitikira. Mwathani rogocwo. Ona ni mutumaga uthu, ona tariu andu aria mari mabururi-ini ma nanja na ni mugwitikania na nie kuri andu mwana accommodate micii-ini iyo yanyu, no mundu ucio imira uguo ona ndakugeithagia, tondu ndenda gutuike ni agereire moko-ini maku kana ni agereire moko-ini ma mundu. No ndukanamakio ni andu agithemba kiu, iraga Ngai ni thengio. Angikorwo ni agutuite ndaraca ya kuringagia andu mukira uria ungi, na yo ndiringaga na ndinogaga, ona we ndukanoge. Bwana asifiwe sana. Ni kuri andu uteithagia muno muno na andu nyitagirira muno, no matire ngatho, monaga ugika maundu ma noti. Na riko ja thiku ici ni kuritu ugiteithia mundu ona gatari kumuroga uramuroga.
urohitia uteithie mundu na kafulana agigekira ugu abiri kurio ni mutwe na haha ekugora ugu akuambagiririe na haha Ngai no atuteithirie ni uguo ni wega ukirungwo ni mundu kana ugikira mundu ndu ugaga ni thengio. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witu ni mutugi maundu-ini mothe. Wona mundu akiuga ndiranyita undu tiga kumuthekerera. Ndukamuthekerere. Ni huthagirwo ni rwario. Ngai witu anjihokera kurugama kigongona-ini. Mwathani arogocwo. Na ni mukunyita uria ndiroiga. Onawe he hari uhuthagirwo ni uhoro wa kinyaho no kaigwa wi comfortable. Tondu kuu ni kuo mucii. Neyo niyo area yaku. Na kuhindi turaragia na Reverend Lecho kamwira ni ingi kugituka itathiete kanitha-ini na nduike ni ndona mundu umwe tu kaneri tigana riria gukoretwo gwikuritu ni undu wa murimu uyu wa covid ni muthenya ukijigua ta ndi murwaru ngaigua undu ucio ndurangenia na hanini na ukambiriria gutangika meciria tondu ni watwikire addict wa undu ucio. Ngai witu akurathime na gwike wega. Uguo andu aria marungaga andu Ngai amurathime na andu aria munyitagirira andu Ngai amurathime. Na ni njui Ngai witu ni egutwarana hamwe na ithuĩ. Na ndirakwirire kiugo giki tugitauraga na njira cia mithemba yothe. Ona riria hari bara ni tugaruraga tukoiga ti bara nigetha andu a Ngai manyite tondu kuri andu mekunyita na njira cia mithemba mingi muno. No tugacoka tukarikiriria wega nigetha andu aya Ngai manyite na matauko. Tugithoma kiugo giki ni kuririkana ndirakwirire ni hari muraika wa bara uria kinyukagia mai iria-ini na ndirakwira nio mahuthagirwo ni Jehova Ngai kuninukia andu aya Juda na Jerusalemu. Na nio mahuthagirwo ni Ngai o gutamburukia moko mao kurekereria mathina. No ndirakwira Mujuda korwo no emenye netauko ti mundu wa kugerera maruo-ini mamwe tondu ni muhiriga uria woimire Jesu Kristo muru wa Ngai. Korwo no etauko na emenye ti mundu wa kuhurwo mahura mangi. Na niho turaririe ndirakwira korwo no wimenye na witauko uhana muhiriga uyu wa Juda no ni kuma tumaga muhiriga-ini witu ni kuma tumaga nyumba citu thiini tukaingira thiini wa nyumba ciene tukariganirwo ni uria wi witu. Bwana asifiwe sana. Tukariganirwo ni uria wi witu uria waitire thakame mutharabai-ini. Ngwiciria ni mukuririkana rugano ruu ruothe. Tukariganirwo ni uria wi witu na ni tondu wa kumutirika Ngai agaturekereria. Bwana asifiwe sana. Uguo ithuĩ turia muhiriga wa Isiraeli gatagati-ini ka mihiriga iria 12 no ni tutirikite Ngai witu. Ngai witu agakorwo against ithuĩ. No tungimenya Ngai atamburukie guoko gwake tukunyite tutigane na uhoi wa mihianano tutigane na waganu wa mithemba yothe no atukure na tuhonokie gikuini na mathina-ini. Mwathani arogocwo. Na ungihoka Ngai na ndiendaga kumuthomithia kiugo kia Ngai tariri ta turiega hau unyite muno na he hindi nyendaga kumuruta turiega tondu kuringanaga na uria ndumiriri ihana ari na rithe witu. Na nigetha andu aya maigue na manyite na mamenye utauku no rito wa kiugo kia Ngai
na andũ arĩa twambanĩria nao na arĩa tũtwaranĩte nao aingĩ ao nĩ manyitaga mũno na maka understand. Bwana asifiwe sana. Na nĩngenaga nĩ tondũ wa gũthikĩrĩria kwanyu na nĩ tondũ wa gũtaũkwo kwanyu, na ngwĩraga kiugo kĩa Ngai no gĩtũtaũrĩre mwena ũyũ, gĩtũtaũrĩre mwena ũyũ, gĩtũtaũrĩre mwena ũyũ, gĩtũtaũrĩre mwena ũyũ, tondũ nĩ kiuge mbarĩ ciothe. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩ wega ũikare ũkĩmenyaga atĩrĩrĩ, we wĩ wa mũhĩrĩga wa Juda, kana Juda nĩ yagana kana ndĩnagana, wĩ wa mũhĩrĩga wa Juda. Tũrĩ rũciaro rwa Jesu Kristo, wĩ Mũisiraeli no. Bwana asifiwe sana. Ngai ndekwaga gũkũnina atĩ tondũ ciarĩtwo mũciĩ wĩna irathimo, atĩ tondũ ciarĩtwo mũciĩ nyũmba thĩinĩ wa Isiraeli. Wona waregenyũka Ngai nĩegũkũnina. Mwathani erogocwo. Na ndĩrakwĩra Mũjuda nĩ mũndũ mũrathime nĩ Ngai, ona itũũra rĩa Jerusalemu no irathime nĩ Ngai, no nĩmo matũũra marĩa mahana ta manyũrũragia Ngai, na nĩmo matũũraga magarũrũka hani. Mwana ũrĩa mwathĩki na mwana ũrĩa mwende ũmenye nĩwe ũhũragwo. Jerusalemu yagarũrũka hanini ĩinamĩrĩre mahianane. Jerusalemu yagarũrũka hanini ĩinamĩrĩre ngai cia Baali. Guoko kwa Ngai gũtambũrũkaga ihenya mũno. Mũjuda agarũrũka hanini, na ti kuga ndaciaranĩirwo na Alawii na arĩa angĩ, na Alevi na andũ arĩa angĩ othe, no tarora nawe mwana ũrĩa mwathĩki gwaku. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tarora nawe mwana ũrĩa mwathĩki gwaku, nginya no kĩmũnegenagia. Ũkĩũĩ ciana ciaku ũrĩa ihana, onawe ũkĩũĩ your brothers ũrĩa mahana, ona your sisters ũkĩũĩ ũrĩa mahana. No mwana ũrĩa ũkoragwo akuĩtwo haha nĩ nyina kana nĩ ithe, mwana ũrĩa mwende angĩhĩtia mũciĩ igua na nĩwe ũhũragwo mũno. Juda na Jerusalem nĩ mĩhianano magĩraga makarehe, no matiombĩtwo marĩa kĩhumo kĩa mĩhianano. Hau ũnyite mũno. Nĩ kũrĩ matũũra mombĩtwo marĩ ma kũũrĩrwo nĩ tondũ wa magongona ma Ngai. Ta rĩu Jerusalem nĩyo yahonokirie Danieli irima-inĩ rĩa mĩrũthi. Na ti kwarĩ nĩ kũhoya ahoyaga ang'etheire Jerusalem. Ndiũĩ kana nĩ ũkũnyita, kana ningĩ nĩ ũkũritũhĩrwo mwarĩ wa ithe witũ kana mũrũ wa ithe witũ. Ahoyaga ang'etheire Jerusalem, ahingũrĩte ndirica ya nyũmba yake na thĩinĩ, na agathikagĩrĩrio nĩ andũ, magatwarĩra mũthamaki Dario ũhoro. Kũng'ethera tu Jerusalem. Tondũ na ithuĩ tũng'ethagĩra kĩgongona, tondũ nĩ metĩkĩtie Jerusalemu noguo nĩguo kũrĩ nĩ itũũra itheru. Ũguo Jerusalem yahĩtia ihie hanini, Ngai akanagwo nĩ marakara. Ona ũmũthĩ ũyũ mbara ĩkaritũha mũno. Bwana asifiwe sana. Nĩ wega kũgeria gũtaũkwo nĩ matũũra harĩa meka ũũru. Ndũgatuĩte itũũra rĩu ti ikuĩre na ti rĩitere thakame. Itũũra rĩu nĩ ikuĩre na nĩ ikuĩre na nĩ rĩitere thakame. Ũguo ona ũngĩthiĩ ũkore handũ Juda araherithio, Jerusalemu araherithio, Mũisiraeli araherithio tondũ nĩ mwana ũrĩa mwende ũthamaki-inĩ wa Ngai. Ta rĩu ũngĩciria mbara ya mũndũ wetagwo Gideoni, mbara ya Gideoni yarĩ hũthũ mũno, na yarĩ hũthũ mũno mũno mũno. No mũndũ ũrĩa wakuire mũrigo wa mbara ĩyo no nĩ Gideoni. Nĩ Gideoni.
niwe wakuithirie mũrigo wa mbara ĩyo. Ũguo mbara nĩ ĩritũhaga ĩgakuithio ũrĩa ũramĩtongoria. Tarĩu ciana cia Isiraeli nĩ ciarĩ na thĩna igĩtongorio nĩ Musa. Matiarĩ na thĩna. Musa nĩ ta Musa wanyitĩtwo mĩgwate ariũ na ithe witũ. Matiamakaga. Mathiaga maremera Ngai. Nĩ ta Musa waremera Ngai. Ũngĩtuĩria rũgano rwa Isiraeli no understand ũhoro wa mwana ũcio mwende. Na Musa akuĩte Isiraeli na ciande na mũgongo na mũtwe. Ikabu ciothe cia Isiraeli ciarĩ moko-inĩ make, ariũ na ithe witũ. Matianogaga, ona matiathiaga mahoya, ona Musa athengaga thĩinĩ wao, makoiga metuondokea. Wacha sisi tule na tunywe. Ona uthamaki nĩguo thiaga. No omani atĩrĩrĩ, Mũisiraeli arĩ mũrathime. Ona mekania maũndũ marĩa mothe mekanagia tondũ marĩa ngoro ya Ngai. Ngai no mahotanagĩra. Ona maica icao cia mĩhianano na makoya ihembe magatherania mageka marĩa na manyua. We Bwana asifiwe sana. Ndiĩ kana nĩ wataũkwo. Ũguo tũgĩthoma ibuku ũngĩgathiĩ handũ ũkore Isiraeli, ũkore Juda, ũkore Jerusalem, nĩ matũũra matakoragwo me matatũ me very sensitive. Na nĩkĩo ndakwĩrire rĩngĩ nĩ maingĩraga thĩinĩ na rĩngĩ makoima nja. Na mwarĩrie wamo na mũtamũkĩre wamo nĩ kũringanaga no wekĩrwo mũrigo wa itũũra rĩu ndagĩka-inĩ ĩyo kanua-inĩ gake. Githĩ ndũkũririkana ngĩgũthomithia ũhoro wa Jehoshafatu? Jehoshafatu rĩ, oigire nĩ ngwĩkĩra hinya ariũ na ithe witũ, na no ũndirikanie maandĩko macio nĩ marĩkũ? Tondũ andũ arĩa nengerwo thia kahũre rĩ nĩ andũ arathime. Bwana asifiwe sana. Kũnengerwo nĩ Ngai Mũisiraeli ũmũhũre, you must be very careful. Nĩ ta wĩrĩtwo haha ũke ũnjĩkĩre iboko na ndĩmwamũre na ndĩmũitĩrĩrie maguta. Nĩ kũrĩ andũ matangĩkĩigua thithi na kũrĩ andũ matangĩmakaĩ. No mũndũ ũĩ ruo rwa mũtharaba na mũndũ ũĩ bata wa anointing nĩ ekũigua hinya. Na nĩ kũrĩ mawĩra tũkoragwo tũkĩruta matarĩ ruo rwa mũtharaba. Na wĩra wa mbere nĩ wĩra wa ũthigari na makanga na andũ arĩa monjorithagia. Jihadharini sana watu wa biashara. Bwana asifiwe sana. Kotarona mũndũ gwĩtwo Jona gĩteo nĩ hathara ĩrĩa atwara meri-inĩ, na watu wa biashara wote wakaumia. Ai mũndũ ũyũ egũgĩtũma tũkue, mĩtumba itũ ĩgũkĩũrĩrĩra tũgũthiaga kwendia na kũrĩa Tarisisi. Bwana asifiwe sana. Na nĩkĩo gĩtũmaga wone andũ aingĩ a biashara gũtirĩ faida mathondekaga. Moigaga tiga nĩwe, niĩ nĩwe ndĩrenderia ndagũthaitha. Ũkarigwo atĩrĩrĩ, ekũigĩte hau nĩ ũndũ wakwa. Bwana asifiwe sana. Na ndakũĩ na ndarĩ akuona. Tiga nĩwe niĩ na ndirĩ kĩndũ ndĩrathondeka mũrũ wa ithe witũ. Nĩ ti aingĩ makoragwo marĩ akũre rũrĩmĩ-inĩ rwa kwendia ũrĩa kũrĩ. Ngai witũ arogocwo. Rũkoragwo rũrĩ rũruka rũrathime rwa Mũisiraeli mũrathime wa kuonjorithia betha na thahabu. No aingĩ nĩ moimaga njĩra-inĩ ya ũhoro na nĩo morotire Jesũ makiuga ũyũ ndendaga gũtonga, atĩ aratwĩra atĩ kaba gĩtonga atĩ nĩ ũhũthũ ngamĩre tonyere kahoro ga cindano gũkĩra gĩtonga gĩkona ũthamaki wa Ngai. Haiya, nake ũngĩ aroka hau mwanake mũtongu, we mũrutani ta njĩra atĩrĩrĩ, niĩ ndĩ mũhũri wa biashara, ndenda wone ũtaũkwo. Mũndũ mũtongu mũno na mũndũ wĩna indo ciake, thiaga takĩngagĩra thuti cia takĩniĩ, thiaga Amerika, thiaga Kenya,
ngagira kinangendia mboga cia Kenya na karati ni ndi mundu mutongu muno Jesu akimurora akimwira tajiro sama kiurio ngima mbeca cigana na nima ungikaigwa mundu akinyirira hau akigitio ni biashara na nikio gitumaga wone andu aingĩ arĩa mehokete biashara magicitua ngai ciao na andu aingĩ arĩa marutaga biashara ni makoragwo na maundu maita meri ni hakoragwo na faith no ni hakoragwo na gwĩtĩkia muno wĩra ũcio ukoima njĩra-inĩ cia ngai Jesu akiuga uthamaki wa ngai kũrĩa ti mbeca irabatarania thiĩ wendie indo ciaku ũhe athĩni thiĩ wendie indo ciaku ũhe athĩni atĩ naguo njũkagĩra tene na makoragwo toro athĩni aya ngĩthũkũma marĩkũ niĩ manyonete ngĩhĩtũka niĩ nĩ thũkũmagĩra arũme maikarĩte hau Bwana asifiwe sana icio nacio thigari gĩkĩ nĩ kĩgongona kĩa ngai na thigari nacio nĩcio itumagwo na itiambaga gũtuĩria na makinyithia magũrũ mao kĩgongona-inĩ ona kana nĩ order nĩ andũ mwathani arogocwo nĩkĩo gĩtũmaga wone kũndũ kũingĩ kĩndũ 75% mĩciĩ mĩingĩ ya thigari nĩ nyarirĩkaga mũno na mĩciĩ mĩingĩ ya andũ a biashara ona arĩa maigĩte ithĩi tene arĩa mathiaga kahũa tene ũkoraga ithĩi icio cia kahũa nĩ ciainamanire ũguo tondũ gũtiarĩ ũhoro wa ma wahandagwo biashara-inĩ ĩyo no ngai nĩ akoragwo rathimĩte indo acio ngai witũ arotũiguĩrĩra tha na nĩkĩo gĩtũmaga wone indo nyingĩ cia andũ ikĩhurunjũka ta nĩ ũgatuĩria andũ arĩa manendia maĩ na andũ arĩa manakorwo magĩthĩĩra andũ mũtu andũ arĩa manakorwo makĩrĩithia ngũrwe andũ arĩa manakorwo biashara iria cianakorwo ikĩrutwo kwanyu na ũrore indo icio kana ciĩna cira igoti-inĩ nĩ itunyanagwo na igakorwo na ngarari wambie ũrore kĩhumo kĩa biashara yanyu guka wanyu ekaga atĩa na ũrore rĩrĩ na hau ndikwaga kuga na nyanĩrĩre Kenya bũrũri wa Kenya andũ arĩa manendia njohi bũrũri-inĩ wa Kenya marĩa hũria biashara ũrore mĩciĩ yao ya ciana ciao ngai no tũteithirie na ngai atũhonokie nginya rũrĩmĩ rwitũ aria ma biashara-inĩ yaku nĩgetha ũhandĩre ciana ciaku future nĩkĩo tũma wone no ũkore mũthuri wakua akua no tonga wake wakua ndanateithia mũtumia ndanatigĩra ciana akua na ng'ombe ciake mũtumia akua na maburana make marĩa aratumagwo na mwarĩ matingĩteithia kana ona ciondo iria aragothaga nĩ kũringanaga ũkĩogotha rũrigi rũu ũtume kĩondo rĩ ũrakĩarĩria atĩa na ũrahanda kĩ mwathani arogocwo ngai witũ nĩ mwĩhokeku kawĩra wothe ũngĩteithia mũthĩni wa ngai koraigua Nebukadnezari aherithagĩrio kĩ twarie ma nĩ ndirikanaga he hĩndĩ ĩmwe ndahoire mũthuri ũmwe lift ndĩ handũ hetagwo Ikino Gĩthũngũri na by then karĩ ka Datsun 1200 rĩu hĩndĩ ĩyo nĩtuo tuigaga ũtarĩ na kauĩ mũthuri anga ndũraqualify nĩ agũrĩte mũgate na ngathĩti ndĩ handũ hetagwo Ikino mbura yurĩte mũno ngĩona mũthuri ũcio agĩũka kahora ngĩmũrũgamia tondũ nĩ wa gwitũ na akĩndora akĩona nĩ niĩ akĩnjĩra ndingĩgũkua tondũ haha mbere rĩ he mũgate na ngathĩti gĩtĩ gĩkĩ ikarĩte na ndarĩ mũndũ akuĩte nĩ njigĩte mũgate haha na ngathĩti
ngiona haya anga nĩ cia bata kũngira mwathani arogocwo mũno akĩnjĩra ingira na hau thutha na hĩndĩ ĩyo gatiga kunĩke na mbura yurĩte na njurĩirwo na ndoimĩte handũ hetagwo Gathaithi kũhunjia. Ngĩmwĩra reke njeterere mbura ĩkĩe akĩnjĩra ikara na hau thutha ona andũ akwa wĩra nĩ ndĩmakuagĩra na hau thutha kawe wĩ ũgũkuĩra haha mbere. Niĩ ndeciragia nĩ aratĩĩa rĩrĩ tondũ mũhunjia ndeciragia nĩ aratĩĩa mũhunjia ngĩkora we ti guothe matĩagwo na ti andũ othe matĩaga wĩra ũrĩa ũrutaga we. Ndũgecirie andũ nĩ matĩaga ũrĩa wĩkaga. Woi he Ngai waku gĩtĩo na wĩtigĩre Ngai wĩ wiki. Nĩndirikanaga kwarĩ thaa 11:30 cia hwaĩ-inĩ tuumĩte kũhunjia na kũu kũndũ gwĩtagwo Gathaithi. Akĩnjĩra ndũngĩnyita niĩ ndũngĩnyitĩra mũgate njoke thiĩ ngaũrĩe ona ndũngĩnyitĩra ngathĩti njoke thiĩ ngamĩthome. Ngĩmwĩra ndingĩnyita mũgate njikare haha thutha. Ngĩmwĩra ndũgũkoma ndũgakoma mbĩrĩra-inĩ itahete nginya ciana ciaku wĩra na itamahete lift na itagũteithĩtie we. Akĩnjĩra gũtingĩhotekeka kwĩ maũndũ mangĩ mwaragia makoneka tarĩ iroto. Akĩnjĩra nĩ tũtingĩnyitanĩra nawe tũtingĩnyitanĩra nawe kĩndũ. Na akĩnjĩra Ngai ũcio tungataga rĩ niĩ ngĩkũhete ona okorwo nĩ kabaithikiri. Ngĩmwĩra ona ndikwendaga tũkinyie hau nĩ thengio no hingũria maitho na matikũra na ndũgwĩkĩra macicio. Ĩhĩ ndũgwĩkĩra macicio. No ũhoro ũcio ũgĩgĩthira na tũgĩgĩtũra mũno. No Ngai nĩarekire ũndũ ũcio ũhinge. Hĩndĩ Kenya andũ maingatagwo South Africa tondũ na wa Kenya itũ makĩingĩhire kũndũ guothe. Mwanake wake akĩruhusu indo ciarĩ nyingĩ mũno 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 mũno. Nake agĩkorwo nĩ atigire wĩra kũrĩa athiaga. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ andũ matagũtĩaga nĩ tondũ wa ũguo wĩkaga. Na nĩ kũrĩ thĩinĩ wa thĩ ĩno ya Ngai nĩ kũrĩ andũ matetigĩrĩte Ngai. Haiya ĩkana mo mathaa maya mathiaga atĩa mwathani. Tekĩra rwĩmbo njenga tũtikabutwo wĩra nĩ Reverend Rachel. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Wakikana muoyo udwesuranie Jehove na magai mere makugayania Nande akahe mundu na derisukwo Aremi guai kana moikane Ikorai matu kana moike Gutire watho mweru kite okaima iguru Ukwirwo tiga uria mwerirwo tene Adamu atheithirwo nĩ Ngai akĩrwo na karĩa mũtĩ ũrĩa marĩkanĩire arĩa Ngai akĩmenya akĩigua ũndũ agĩũkĩra Ngai akĩmũingata na ndericũkwo aremi guai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho
kaima iguru gukwirwo tiga uria kwerirwo tene mathaithaga na matiĩtĩkie maĩ maiyũrire nĩ andũ othe makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Sodomu Noroti wahonokire tondũ wa ũremi ũrĩa waiyũrĩte kuo makĩũkiura ta mbura andũ othe makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ gukwirwo tiga uria kwerirwo tene Musa maithanĩire andũ a Isiraeli kwĩ Jehova rĩrĩa matũrĩkĩte makirekerio nyoka werũ-inĩ makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene naguo thiku rĩrĩa waikũrũkire kwarana Ngai akĩmũrathima na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene ciahotanire mwaki ũkĩagithio hinya watatũ makiumĩra Ngai akĩmahonokia na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene nake Jesũ rĩrĩa mamũragire gĩthiku atũmire gĩkuũ kĩingatwo mũraika kiuma igũrũ akĩhingũra mbĩrĩra Ngai akĩmũriũkia na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Haleluya.
Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Angohoro rĩngĩ nĩ thiĩ ũgakĩgĩa cama mũno, ona ngaga kũrora na kũrĩa mũrandĩka message tondũ nĩ ngũmenya nĩ mũkũnjĩra nenge. Katua rĩngĩ ndirona. Ngai witũ no mwega. So, ũguo gatagatĩ-inĩ ka maũndũ-inĩ marĩa mothe wĩkaga, menya ti andũ othe makenagio nĩmo. Na ti andũ othe mangĩ support ũguo wĩkaga, ona andũ anyu. Gatagatĩ-inĩ ka maũndũ marĩa managa gũtũkinyĩrĩra maciari aitũ, kwaya gũkorwo matiahandĩtwo na njĩra njega. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tondũ nĩ ũkoraga onawe ũmũthĩ waikara thĩ warora ũrĩa baba wanyu maikaraga na mamu wanyu, ũkona mangĩrĩ kũraihu mũno. No he kũndũ gwatũmire maũndũ macoke na thutha. Na nĩkĩo ũkoraga nĩ kũrĩ mũndũ ũthekaga nĩma biũ biũ agathenga na indo ciake. Ngai witũ arotũteithia mũno. Ta reke tũingĩre thĩinĩ wa ibuku rĩa Sefania 1. Twambĩrĩrie fresh, tũtue atĩrĩrĩ. Ira nĩ tuorũra. Na hope nĩ wa understand. Ũguo ona ũngĩigua tũkĩrutana na njĩra ĩno, ndũkone tarĩ kiugo kĩa Ngai tũragarũra kana tũgacenjia. Nĩ twendaga ũkeikia kĩra nĩgetha andũ magataũkwo atĩrĩrĩ atĩ mũhĩrĩga ũcio na wehia Ngai rĩ, ona Ngai angĩũtambũrũkĩria guokwa ũnine rĩ, nĩ mũhĩrĩga ũrĩkũ ũthamaki-inĩ ũyũ? Nĩ mũhĩrĩga ũrĩkũ? Tũkĩaria ũhoro wa kwĩgwetanagĩria, makĩmũgwetanagĩria hamwe na Malikomu rĩ, na Milikomu rĩ, Bwana asifiwe sana. Nĩ aya tondũ nĩ andũ arĩa metuaga nĩ ahoi mũno, nĩ ahonoki mũno, na nĩo mahoyanagĩra. Bwana asifiwe sana. Ĩtanjĩrai thĩinĩ wa Biblia nĩ andũ aigana kuma kĩambĩrĩria nginya kũguũrĩrio. Ũnjĩre we ũthomete andũ aigana nina nĩ ndĩkwĩra arĩa thomete. Mahoyagĩra andũ. Mũndũ gwake gwathiagwo nĩgetha ahoere andũ. No nyende ũnjĩre Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mothamaki ma thĩ nĩ merĩ. Nĩ ũthamaki wa Ngai na wa nduma. Na ũthamaki wa nduma nĩ ũkoragwo teng'eranĩtie mũno na ũthamaki wa ũtheri. Na ũthamaki wa nduma ndũrĩ wageria kwĩgerekania. I mean ũthamaki wa ũtheri ndũrĩ wageria kwĩgerekania na ũthamaki wa nduma. No ũthamaki wa nduma wanageria kwĩhanania na mũraika wa ũtheri. Nĩkĩ? Tondũ ti ũthamaki original. Ici nĩ ngai cia mĩhianano, Milikomu nĩ ngai cia mĩhianano. Andũ maranjĩre matina understand ingĩ mũno na message. Nĩ ngai cia mĩhianano, nĩtũrĩire nĩ ngai cia Baali. Bwana asifiwe sana. Nĩ ngai iria ciathĩnjagĩrwo ciarutagĩrwo magongona, ngai njũru. Ngai itaiguaga na ngai itahihagia. Nĩ ngai iria andũ mathiaga kũhoya mehithĩte. Nĩ ngai iria ũtangĩenda kũmenyeka nĩ ũrahoya kana nĩ ũratwara ciana ciaku thĩinĩ wacio. Mwathani arogocwo. Ũguo ona ũngĩkaigua Juda nĩ iherithie, ndũkanae kũrĩa ũrota. Ona ũngĩkaigua Jerusalemu nĩ iherithie kana Isiraeli, ndũkanae kuorota Mũisiraeli mũno na mwarĩ wa ithe witũ. Nĩ ndagĩka ĩmwe tu Mũisiraeli mũkorwo mũkĩrũa nake ngundi. Tondũ mũndũ mũrathime angĩtaũkwo gatagatĩ-inĩ ka mbara aturie maruige Mwathani njohera. Ndirikana. Igũrũ rĩa mbũrũrũke. Bwana asifiwe sana. Igũrũ rĩa mbũrũrũke.
kotararikana ihoya rĩa hoirwo nĩ Paulo akiririkania Ngai onake nĩ wa mũhĩrĩga wa Benjamin. Haya. Yes. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Haya. Na nĩ manĩguo. Andũ nĩ akwaya. Akĩrĩa kĩhumo gĩakwa. Bwana asifiwe sana. Kĩrĩa gĩtũmaga Mũjuda aherithio na Mũjerusalemu aherithio na ruoguo na Mũisiraeli nĩ tondũ nĩ andũ a ngoro ya Ngai, nĩ itũũra irathime Isiraeli. Mũisiraeli nĩ mũrathime. Ona mũthĩ Mũisiraeli nĩ mũrathime. Na kĩrathimo kĩa Ngai gĩtithiraga na Ngai ndoigũkagwo ũrĩa oiga. Bwana asifiwe sana. Ngai ndoigũkagwo ũrĩa oiga. Ũguo to nĩ mũndũ mũrathime ndũbatiĩ kũmuorota. Ngai witũ arotũteithia. Na Kenya andũ nĩ mohĩgĩrĩire maũndũ-inĩ maya ma Milikomu, tondũ andũ arĩa mathiaga Israeli mokaga na kĩndũ gĩtagwo maĩ na magoka na tĩri wa Isiraeli ũgatukanio na wa Kenya mũkenderio. Ndika nĩ ũrĩ wenderio maĩ macio kana nĩ ũrĩ wenderio maguta ũkerwo makiuma Israel na kana nĩ ũrĩ wenderio tĩri wa Isiraeli atĩ ũthiĩ ũtukanie na tĩri waku ũthahoke. Kenya andũ nĩ ogĩ. Ona Mũkenya angĩhĩtia athiĩ kũndũ gũgwĩtwo Gaza athiĩ atũngane na rũthĩa rwa ndigiri angiuga nĩ rwa Samson ũkai muone na mũrĩhe mbeca nyingĩ mũno. Nĩ ngai ici nĩ ngai cia wara, nĩ ngai cia kwĩyohania. Bwana asifiwe sana. Na nĩcio ngai iria gũtuĩka nĩ twagĩrĩrwo Isiraeli cia tĩri cia maĩ. No kona nginya athuri ta John Kahigi na Githiri na Stanley Monye maikũrũkĩte ihenya na gĩtaũ. Mũtungatĩri witũ ararĩ Rũraya Isiraeli nĩ arokire na tĩri nĩguo twagĩra. Nĩ arokire na maĩ ma Isiraeli nĩmo twagĩra. Mũgakĩgĩra nĩ haha Milikomu. Tareke tũingĩre thĩinĩ wa ibuku rĩa Ngai. Ĩno nĩyo ndũmĩrĩri ya Jehova ĩrĩa yakinyĩrĩire Sefania mũrũ wa Kusi wa Gedalia wa Amaria wa Hezekia matukũ marĩa ma Josia mũrũ wa Amoni athamakaga Juda. Nĩtwanyitanĩra. Atĩrĩrĩ, Jehova ekuga ũũ: nĩ kũnina nganina. Ndĩrenda wambe ũnyite sentence wega tondũ haha Ngai nĩ kũnina aranina na ndaracagũra. Tũgĩcoka kũrĩkĩrĩria haha kĩanda, Ngai agĩtambũrũkĩria a Juda guoko nĩ tondũ wa marũrũ, nĩ tondũ wa marakara. Abotige kuona gũthira kwa Mũjuda, wambe wone we wĩ Mũjuda ũgarũrũkĩre Ngai, ũmenye wĩ mũhĩrĩga-inĩ ũrĩkũ. Na ũngĩhũra about town uge ndetĩkĩra Mwathani, nĩ nemetwo nĩ gwĩthondekera. Guoko gwa kũhonokia ndĩrakũrire gũgũtambũrũka immediately. Oguo gwa kũnina kũratambũrũka, noguo gwa kũhonokania gũgũtambũrũka ihenya, tondũ ndũrĩ wa gwethererwo ũthamaki-inĩ ũyũ. Hũthĩre kiugo gĩkĩ, ndũrĩ wa mũciarithanio ũthamaki-inĩ ũyũ, wĩ waguo kĩhumo-inĩ kuma harĩ Iburahĩmu, Isaka na Jakubu. Mwathani arogocwo. Ndiũĩ kana rĩu nĩ mwahũthahũthĩrwo kana nĩ hĩndĩ kũraritũha mũno, tondũ nĩ gĩtwambĩria kũrika gĩkũyũ-inĩ kĩu kĩritũ niĩ nĩ ngoraga nĩ thire. Bwana asifiwe sana.
atiriri Jehova ekuga u nikunina nganina indo ciothe ithire biũ kundu guothe thi nitwanyitanira nine andu ona nyamu njoke nine nyamu iria ire mathagu cia rĩera-inĩ ona ciũngũyũ cia iria-inĩ rĩrĩa inene ona nine andu aria aganu hamwe na indo ciao iria ihĩngithanagia na ng'ũrie andu mehere kundu guothe thi ũguo nĩguo Jehova ekuga na hau turekĩra koma tuthie na mbere na ndĩrakũria atĩrĩrĩ ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo continuous ũhoro wa past participle na ndĩrarigwo atĩ andũ marorĩirwo haha Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na guoko gwakwa ngagũtambũrũkĩria Juda ona andũ othe arĩa matũũraga Jerusalem ninukie mĩhianano Bwana asifiwe sana ninukie mĩhianano ya Baali ĩrĩa ĩtigarĩte kuo ona rĩu haha andũ marahĩngĩka ndĩroiga atĩrĩrĩ Ngai nĩegũtambũrũkia guoko nĩguo kũnine Juda no o guoko gũkũ no kuo Ngai egũtambũrũkia kũhonokia Juda tondũ Mũjuda nĩ mũndũ mũrathime niehĩtie haha tũtirarega no nĩ mũndũ mũrathi nĩgũkũririkania ndĩrakũririkanagia nĩ mũndũ mũrathime mũndũ na mwarĩ wa ithe witũ nĩgũkũgwetera ndĩrakũgwetagĩra mũhĩrĩga ũyũ rĩ nĩ mũrathime mũndũ ũyũ gwĩtwo Mũjerusalemu nĩ mũrathime no waganu waingĩra ũhoi wa mĩhianano waingĩra kuo Ngai ndaraga kũmaherithia no mũndũ ũyũ angĩgarũrũka atambũrũkĩrio guoko nĩ Ngai o guoko gũkũ gũgũtambũrũkĩte gũkĩenda kũmanina na kũmethengia mathenge biũ Ngai amaiguaga ihenya mũno Ngai nĩ arĩ bĩba na Isiraeli tondũ nĩ ciĩranĩro ciake cia kĩhumo na kĩambĩrĩria Mwathani arogocwo na nĩ matũũra marathime na mĩhĩrĩga ĩno ya Isiraeli nĩ mĩhĩrĩga mĩrathime nĩ mũhĩrĩga weigua kũringana na irathimo cia Jakubu thĩinĩ wa kĩambĩrĩria 49 o ũrĩa mwana arathimirwo arĩa marakara kũrĩ ũrĩa marathimirwo arĩa you see Bwana asifiwe sana o ũguo marathimirwo noguo merekeirio kĩrathimo nĩ Ngai noguo waganu makoraga na noguo mathiaga makariganĩrwo na nĩ waya tũgũthoma haha rũgongo mendaga gũtukania Jehova na ngai ici cia Milikomu Bwana asifiwe sana ũguo tũrageria kũrora na mĩena yothe no ũkemenya atĩrĩrĩ we wĩna mbainya Juda nĩ mwana wa kana wa Isiraeli mwana ũcio nĩ mũrathime aciarire kĩ akinyĩtie ũhoro wa ũthamaki wa igũrũ ha ũguo na Ngai agĩtambũrũkagia guoko gũkũ nĩgetha nine Mũjuda rĩ na Mũjerusalemu rĩ Mũjuda ũyũ angĩgarũrũka atigane na mĩhianano Mũjuda ũyũ angĩgarũrũka atigane na ngai cia Baali Mũjuda ũyũ angĩgarũrũka atigane na ngai cia mĩkĩra Ngai gũtiga gũtambũrũkia guoko gwake gwa gũkũnina nĩ second tondũ nĩ wagarũrũka na nĩ wamwathĩkĩra Mwathani arogocwo mũno hihi nĩ kwahũthahũtha ũmũthĩ ta njĩrai kana nĩ kwahũthahũtha kana hĩndĩ kũraritũha Bwana asifiwe sana ũguo rĩ tũtirarega Ngai nĩ aratambũrũkĩria a Juda guoko nĩ tondũ wa waganu wao no Mũjuda no ũguo nĩguo ndĩrendaga mũnyite Bwana asifiwe sana Mũjuda no he hĩndĩ ĩmwe kwarĩ mũhunjia ũmwe twatũraga nake Dodora na angĩamenyire nĩ akũhĩtĩria amenye nĩ akũhĩtĩria nĩ arokaga gwaku nginya na thaa 11 agakwĩra nĩ njũĩ nĩ ndĩrakũhĩtĩirie kana nĩ tũracokanĩirie ira ndoka ũndekere ta njĩra atĩrĩrĩ ona uma na mbara nake ona gũthiĩte kũgũra kĩboko kĩrĩa kĩa Mathai kĩirũ rĩ nĩ gũkũnja kĩboko gĩaku ũconokete ũige kana nĩ kũruta atĩ ũmũrĩkĩrie iboko iria ũkũmũtuĩrĩire
mwathani rogoco tondu ni arehe na ni ahera na ni anyiha ukamurekera na muima hau mukugia na breakthrough muno ya mahoya mukuina muno mugoce Ngai muno no ndocio ni wandutire maundu maingi muno uhoro wa kunyiha. Bwana asifiwe sana. Ono muthi uyu tono muige ni Ngai angimenya ni mwahitania ni mwacongoirana no aturie maru agikuhoya murekera angikorwo ni mundu na ni ukumuigua ri inake Ngai ungituria maru maku uroretie ngoro yaku na iguru kuri mwathani githe Ngai ndegukuohera. Uguo niguo Mujuda atarie no uguo niguo Muisiraeli atarie. Uguo the time watukania utungata waku no hoi wa mihianano Ngai ni arakaragana na bakunine na ni egukunina ona riu thi irathira na iraninwo ni tondu wa Muisiraeli mundu uyu umiranetie ngoro na Ngai gukorwo akinamirira mihianano undu ucio ni uturite Ngai muno ngoro waganu witu ni ukinyireire Ngai mwathani rogoco niguo haha Ngai against Juda no tureyuria atiriri Mujuda no Mujuda ni namba cigana uthamaki-ini wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Kile kiarituhira ndoira no ni wega turakiugire niguo kugia na revision na turetekaniria na tanjirai atiriri tondu turaigire kio muthi ni gia gucokerera no mukuhotha kana mukuga giki ni kiira mukahotha ni murahothete ira a Juda na ndo Isiraeli no ni wega ukiuria ngimenya kana kaituru mwihokeku. Okay. Ni nyenda gwikenera tondu thamaki wa baba wi hakuhi na ni wega gwikenera ndui mohota kuga atiriri umuthi muhunjie irio rarite ira tondu wa gutugerithia githomo-ini kiritu umuthi ndukuria kaito ni mwihokeku. Haya ati uguo niguo Jehova ekuga teke tuthome thiini wa kamari-ini ga kana na kuo guoko gwakwa ngagutamburukiria Juda. Bwana asifiwe sana. Ngagutamburukiria Juda ni tondu wa waganu wa oguoko guku ndirakwira ati no kuo gutamburukagira Mujuda gukimuhonokia no ihoya riakwa ingienda gutamburukire Mujuda wa ihinda riri gukimuhonokia tikuga ndiroigire tugarure maandiko urari urutani mwathani arogoco ni twanyitanira angikuwa wira wa revision ni uri hagwo ri ono uyu ni mukubatara kurora hau ni atia andu a Ngai mwathani arogoco. Haya na kuo guoko gwakwa ngagutamburukiria Juda ona andu othe aria maturaga Jerusalem ninukie hani turacokagira muno ninukie mihianano ninukie ki mihianano ya Baali iria itigarite kuo ona riu niguo maandiko maroiga na hure maritwa ma athinjiri Ngai icio cia mihianano no ndiragucokerithia ringi na turatara haha na ndirakwira atiriri uririkane maandiko ma methiini wa Sefania ni ta mo methiini wa Jeremia na ni ta mo methiini wa kuguuririo muraika uria uhetwo wira wa kuninana no ndirakwira muraika atanokiriria ikinya ria kurekereria mae manine thiri atanokiriria ikinya ria kurekereria ruhuho runine thi na muranjira ni maandiko mariko wathie murarituhagirwo niki atana kinyukia ikinya ria mae ri uyu Mujuda ri ona gitamburukagirio guoko kwa uru o guoko guku angigarurukira Ngai wa Isiraeli no kuo guku munyita kumuhonokia. Ngai witu ni mwihokeku ni twanyitanira na gwiciria ni tugithiite wega na ona umuthi mwanjira mutinaiganira ri nie ndire na thina nigetha tondu ndirakurire riri ria mbere Sefania eno tugigakinya haha ni haritu no Ngai ni egutuhuthiria kugerera roho-ini wake mutheru. Bwana asifiwe sana. Na ndirakurire ni ibuku rina chapter 3 lina reference nyingi muno muno muno. Bwana asifiwe sana. Ngocharo ndino waigua
Nĩ wa baba nũ kĩrwo rĩu nĩ ũhoro. Nĩguo nderwo ngũrie. Atĩ nakuo guoko gwakwa ngagũtambũrũkĩria Juda ona andũ othe arĩa matũũraga Jerusalem ninũkie mĩhianano ya Baali ĩrĩa ĩtigarĩte kuo ona rĩu na hure marĩtwa ma athĩnjĩri ngai icio cia mĩhianano ona athĩnjĩri ngai arĩa angĩ mariganĩre biũ. Bwana asifiwe sana. Ngwĩciria rĩu nĩtwanyita. Ona ninũkie andũ arĩa mainamagĩrĩra makahoya mbũtũ ya matu-inĩ. Githĩro na haha hatirĩ handũ mũjuda kũratuĩka nĩekĩte wega. Gũtirĩ handũ ekĩte wega haha. Gũtirĩ handũ mũjuda haha Ngai aroiga nĩakenetio nĩwe. Haha Ngai against Juda na Jerusalem. Haha ũguo. Bwana asifiwe sana. Ithuĩ nĩ ithuĩ tũrarũgamĩrĩra na tũroiga no mũjuda nĩ mũndũ mũrathime. Nĩ thiri ndĩrakũiyagĩra ya ũthamaki wa igũrũ. Ũririkane wĩ wa mũhĩrĩga ũyũ. No ũririkane atĩrĩrĩ, ũngĩtigana na mĩhianano ĩno yaku ya njegeke, na ĩrĩa ĩngĩ ikagio mũkonyo, na ĩrĩa ĩngĩ ikagio na gũkũ thogithinĩ, na ĩrĩa ĩngĩ yohagwo moko, ũkaigua mũndũ ekĩrirwo karũrigi kau kuma aciarwo. Bwana asifiwe sana. Mĩhianano ĩyo ũngĩmĩthengia tondũ wĩ mũjuda nĩ tarĩrĩ tarĩ ũngĩtua kũinũka kwanyu kwa salary wĩ bũrũri-inĩ ũcio rĩrĩ nĩ ũgũtinda ũkĩgerete njĩra ndaihu githĩ ti kwanyu mũciĩ ũrathi. Ona to gũkorwo biũ kwaria ma nyina wa Gathoni ndarĩ atharia gĩtanda gĩaku na gĩtũraga gĩtagwo gĩtanda gĩa Gathoni. Ndũrĩ wona maũndũ macio? Nĩ kanyũmba-inĩ karĩkũ? Nĩ kanyũmba-inĩ karĩa ka Jeni Macharia? Nĩ kanyũmba-inĩ karĩa ka Milika Gĩtaũ? Kanyũmba-inĩ kau rĩ ka Nyumo Ndĩritũ rĩ? Na nĩ athire ũguo ũgĩcoka wĩragwo nĩ mamwani karumu gaku na tareke ngwĩre nĩ ta Ngai ndiratindĩte ngĩgathondeka ira. Ũguo nĩguo mũjuda hana agĩcoka kwao mũciĩ ũthamaki-inĩ tondũ ũthamaki wa igũrũ nĩ wa Mũisiraeli. Bwana asifiwe sana. Na ithuĩ tũrĩ a mũhĩrĩga ũcio wa Isiraeli nĩ twanyitanĩra. Ũkaigua gĩtuĩka atĩrĩrĩ kanyũmba kau rĩ nĩ ka mwanake wakwa oka rĩ akomaga gũkũ. Ũguo na wathi mũciĩ meciria maku nĩ maramenya na ona ndathiĩ ndĩ mũnogu, ona ndathiĩ ndĩ mũhũtu, katanda gakwa na tũmacuka twakwa nĩ ngoraga mami atũmenyereire. Bwana asifiwe sana. Tarĩu ngoraga rĩngĩ Mai Mathainũ aigagĩra Revelation nginya Panado. Ici rĩ niwe watigĩte gũkũ rĩrĩa warĩ kuo. Ndĩraciga haha gathandũkũ-inĩ gaka gaku woka ũkoya. Ũguo nĩguo mũjuda hana. Nĩ ũmenyaga atĩrĩrĩ itũũra rĩa kwanyu ũtangĩruta thĩinĩ warĩo rĩtingĩkũnũha. Rĩtingĩkũnũha. Kĩhumo-inĩ gĩaku ũtangĩruta thĩinĩ wakĩo kĩngĩkorwo gĩkĩrathime nĩ Ngai gĩtingĩkũnina na gĩtingĩkũraga. Bwana asifiwe sana. Akwĩraga ta ũrathire ira. Mwanake ũrĩa wakwa rĩ nĩ aroimagarire no nĩ egũka nena mĩaka 5 atarĩ oka. Nĩ aroimagarire arakinyire haha Rũraya. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩguo mũciĩ kũhana. Rĩrĩ ti mũkĩinũka kwanyu he kanyamũ koĩkaine gaku we gaka rĩ gaka nĩ ka Njeri witũ ona kamenyagĩrĩrwo mũno. Ũguo nĩguo ũhonokio ũhana nyũmba-inĩ ya Isiraeli. Mũisiraeli gũcokerera Ngai na Ngai kũgarũra guoko kũrĩa gũtambũrũkĩtie gwĩkwa marakara nĩgetha nina Mũisiraeli. O guoko kũu no kuo gũtamba nakuo gũkũhonokia. Bwana asifiwe sana. Nĩ twahũthahũthĩrwo ũmũthĩ ndungata cia Ngai. Atĩ ona ninũkie andũ arĩa mainamagĩrĩra makahoya mbũtũ ya matu-inĩ me nyũmba ciao igũrũ hamwe na arĩa mainamagĩrĩra makahoya Jehova ona makehĩta makĩmũgwetanagĩria na Milikomu. Bwana asifiwe sana. Ngwĩciria nĩ twanyita rĩu.
Rĩu tũgĩkinya haha he Millicom rĩ, nĩ wa understand. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na haha nĩ waerewa atĩrĩrĩ, Jehova ona makehĩta makĩmũgwetanagĩria. Haha nĩ andũ arĩa mehithaga ogo-inĩ makehitha ũragũri-inĩ. Haha nĩ andũ arĩa mathiaga ogo-inĩ no makahenio nĩ mahoya, mathiaga kuona njĩra ya mahoya. Millicom nĩ ngai icio cia mĩhianano na ikoragwo cihananĩtie na Jehova, na makehĩta makĩmũgwetanagĩria na ngai ici. Nĩ ngai ĩhithĩte mũno no nĩ ya mĩhianano. Nĩ kũrĩ andũ me Rũraya mĩaka 20 no ciari ao gũkũ Kenya me karumu kao na gatingĩragwo atĩ we ona nakĩo makoria atĩrĩ, mami kaona Amerika gĩtau tagacoka, kaona Amerika witũ tagacoka. We ndigithĩria, ũcio nĩ mwana wakwa na ndĩmũciarĩte o torĩa mbara ĩkambĩrĩria. Rĩu ũkona handũ ha mbara tigana na karumu karĩkũ, ndũthiĩ wake gakuo nawe. Githĩ ndirakuonirie harĩa ũgwaka Njoroge? Ũroraga nyũmba ici ciothe ũkona nyũmba no ĩno. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩguo Mũisiraeli ahana na kwao mũciĩ. Na kwa Mũisiraeli rĩ, nĩ kĩrathimo-inĩ kĩa Ngai we Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Bwana asifiwe sana. Ndũkoraga indo ciaku irangĩrĩtwo nĩ mamu wanyu. Aciari arĩega rĩ, na arĩa matarĩ akorwo tutiga nĩ aciari rĩu maraitanga indo cia ciana cioimagara rĩ. Ugakoraga mũciari wa woimagara ndaroĩ ũhoro wa spray, nĩ aramenyire. We ũgũkora mbeca ciaku ciĩhũrĩtwo spray. Ngai witũ no atũteithirie. Mbara ĩkagĩa. Mũciari wĩna ruo rwa mwana nĩ amenyagĩrĩra kĩndũ kĩa mwana. Mũciari mũũgĩ nĩ amenyagĩrĩra indo cia ciana iria ciumagarĩte. Na ngĩkwĩra gaka mami nyũmba ĩno ndakaĩ nĩgetha ndoka ngatiga gũthĩnĩka, ngatiga gũtinda ngĩthiĩ mĩkawa na gũkũ gũkombora tondũ nĩ mbeca nyingĩ. We ĩyo ndĩkahutio nĩ mũndũ, nĩ ang'ania wakwa. Kwanja ũrocoka ũkorwo tuĩtwo kwao na nĩ endete ithe kana nyina. Nawe ũrokorwo ũtuĩtwo mathai-inĩ na nĩ wagiyĩte mũirĩtu ũcio mũtumia ũcio ahika. Gekũhingũrĩrwo kahingũrĩrwo nginya mbũri, ũrĩkoraga gakĩohwo mbũri. Ũrendaga tũraria mbũri nja, nyũmba ĩ haha. Tondũ kĩhumo ti kĩega, arĩ na ithe witũ. Mami, kaĩ ũranengerire mama wa kĩbĩra mĩrengeti yakwa, ũrenda geke atĩa? Ũrenda gakome nja? No ũyũ. Ndio ukarora kuri ũtuĩtwo, wona ũgĩkoma ũkarora ndĩ gĩthũmba mũciĩ ũyũ. Ũgakira. Nĩ kũrĩ irangagĩrwo na nĩ kũrĩ itarangagĩrwo, kana ũguo ĩyo akĩrĩo mĩciĩ tũrĩ thĩinĩ wayo. Na nĩ kũrĩ ciana mũciaranĩirwo nacio itarĩ thithi cia indo cia arĩa maciaranĩirwo nao na nĩ ũgwati. Ugakoraga waita mahiga magwaka nake iyo brother akambĩrĩria komedia na hurubaru. Wera mamu wanyu nĩ mũrũ wa nyũkwa, nĩ mũrũ wa nyũkwa arohĩtia endie marĩrĩ mahiga kana mũthanga mori ũtuĩtwo kwao kwa mamu wanyu na mamu wanyu wĩ ngoro-inĩ yake ha ekũrangĩra indo icio tuko na mũthenya egũtuĩka itingĩhutio. Bwana asifiwe sana. Ũguo Mũisiraeli hana tawe ũkiuma bũrũri wa Rũraya ũkĩinũka kwanyu ũgĩkoraga kondoro gaku gekarangĩre na aciari aitũ nĩega, reke ndĩmwĩre ũgĩkomera handũ hau na ndwĩrĩgĩte kũhakoma
ndirigite kuhakoma uthondekeirwo ni mamu wanyu uigua hario hega ona nduiguaga rukungu ona nduiguaga rukungu ari na reithe witu tondu ni mucii na mucii ona kana ni kanyumba ka ndoro uiguaga uiganire kuo wiragwo ni uguthukuma ingi mahiga mani turakeire ndironire murwanyu kuria munyinyi nyarathinika ndoriga we ni uguthukuma ndirona ndimwakire kanyumba na hindi ni bangi enyuaga na arani na nyumba yake arendia mabati iguru na makua itoko na ni mahuthirwo alafu riu we ukiri mugi ndungikiruma mamu wanyu na ndungimucokeria akimwira sawa ona gukiri ciana itarathimagwo ni aciari ao matindaga maki-insist mami ndathima mami ni tuhoe ni guthie ndirathie ndugithie kanguohete na hindi iyo uracoka ruraya uracoka ukarigwo ati riu ngugirite ki ona gukiri andu hurithanagio nao thiini wa micii uima ruraya ukerwo wambe uthie ugeithie tata wa kianda tondu niwe mendagwo na mamu wanyu ndukambe guthie gwita taguara rugongo no menya uria barere atigire guku no nginyo na hakuhi arore cukari ire ratwara micii iyo uria mutwarire nuthu kilo uria mutwarire kilo 3 uria niwe ukurerete na ni aciari aitu Ngai toro tuteithie teo ni mufia kwanyu airinyaga kaitire wihokeku utikienda kungenia uguo niguo turari uhoro wa Muisiraeli no ngatukimite nja ya uhoro andu a Ngai ndirageria gukuruta uria Muisiraeli agicoka kwao akoragwo amukiritwo ihenya atengagirirwo wewe angiuga ni ndaiga ngai cia mihiana nothi oye ndacokia ngai cia bari kando ngai ici cia Milikomu ni ndacieherera na ngai egwithagathagaga guikuruka na hinya muingi oke ngauranie Muisiraeli abararie moko make na iguru ni moko marathime ngai ni egukuohera ngai witu ni mwihokeko ngai witu ni muiguatha ni tukwendwo twimenya na twitaukwo na gwiciria riu hau ni twaiganira na bara itu na inyuĩ ni yathira ya Sefania no ni ndakwirite ni ndakuprivite gikwa na Sefania tutikumithoma uria tureciria nigetha tunyite wega ni ngoragwo ngupiripite na ngakwira hau ni tugweterera yes ngai itu ni mwihokeku na ngakwira tugerere miena yothe kuria gwikitwo uru tukona kungikwo wega ngai angikate kuria gwikitwo wega ngai akiragiriria o guthi na mbere na kumarathima kamuraini ga gatandatu ona ninukie aria macokaga na thutha magatiga kurumirira Jehova ona aria matarongoragia Jehova ona kana magatuiria uhoro hariwe ti wega kwaga gutuiria uhoro hari Jehova ti wega na mandiko ni moigite o thiini ibuku ria Isaia ngai ndakenagio ni aria maikuruka kuria Misiri matamuhoete kirira uguo ni wega kuhoya kirira hari ngai ngai tu ni mwihokeku ni wega kuhoya kirira hari ngai no andu aingi mahoete irira ciao kuri ngai ici cia Milikomu na tondu ni ngai roka cihananitie na muraika wa utheri ni ngai roka cihananitie na muraika wa utheri igakuhingisa muno na niguo mandiko moigite Bwana asifiwe sana lekei tutuirie kirira hari Jehova na tutuirie kirira hari ngai witu na ni njui ni watiga kurio ni mutwe ona ni wahuma humuka riu ari na rithe witu ni wahuma humuka
Bwana asifiwe sana. Na mĩciĩ-inĩ itũ nĩ tuĩke kĩrathimo. Na nĩ kũrĩ aciari mataiganagĩra. Nĩ mabiũ no ngĩmwĩkĩra atĩ ndaiganagĩra. Ũririkanage nĩ mũndũ. Na o mũndũ arĩ o wathe wake. Na wakorirwo waciarwo gatagatĩ-inĩ ka wathe-inĩ ũcio wa mũciari ũtaiganagĩra kana akorwo ndakwendete. Bwana asifiwe sana. Nowe ndũkaneke ũndũ mũru. Ndũkanamũnyarare, ndũkanamũmene, ĩkaga wega. Tondũ nawe kĩrumi gĩtarĩ kĩene gĩtingĩkũnyita. Hau ndĩmũthereria aciari ona inyuĩ mũigue. Mwana ũrĩa ũkũrehagĩra raba, agakũrehera cukari, na nĩ ndoigire tũtige kũmatwarĩra raba ici ciandĩkĩtwo ngoma. Niĩ ndiciendaga ciana ina atumia magũrũ. Agagwĩkĩra wega na ndũrona ta areka ũndũ ona ũngĩmũruma ndangĩrumĩka. Tondũ ngoro-inĩ yake nĩ agũtĩĩte. Na kĩrumi o gĩothe gĩkonfamagwo nĩ Ngai. Nĩ tũrĩthoma ũhoro wa irumi na mĩgambo. Bwana asifiwe sana. Kĩrumi gĩothe gĩkonfamagwo nĩ Ngai. Angĩkorwo ndũgũthĩte mamu wanyu, ndũmũrumĩte, nĩ ararĩa nĩ arahũna, na nĩ arakena, nĩ arakwĩhumba, nĩ ũramũhumba gatani mũthemba mwega, nĩ ũramwandĩkĩra na ndarona ta wĩkaga ũndũ, tiga kũmaka, we wĩ mũrathime, we na wĩ ngoro ya Ngai, wĩ ndungata ya Ngai, tondũ ndungata cia Ngai nĩcio itairaga ngoro. Ta rĩu ũmũthĩ ndatinda ngĩhũrĩrwo thimũ nĩ andũ, njoire thimũ cia andũ erĩ, tũngerorera ũguo ngatheka, ngoiga ndiroya thimũ, ndĩ mũnogu. Na ngakena mũno, ngaigua ndĩ comfortable. Ngamenya tũtũ nĩ twana tũrĩa twakwa nengeretwo nĩ Mwathani. No ũmũthĩ tũkũnjetha. Ayayayaya ndikuoya. Na ngaigua ngĩkenera ũndũ ũrĩkũ. Na ndiragakuoya atĩ tondũ nĩ ngũthũire. Njoire thimũ igĩrĩ na ũmwe ndamwĩra nĩ ngũkũhe matũhũhũ. Tondũ harĩa ndĩ mũnogu meciria, na ti kũrakara ndakarĩte kana kĩ, nĩ wĩra ũrĩa uma na ũrĩa ũhana. Nyendaga kuoya thimũ ndĩ fresh, ũndũ tũkwaranĩria ũigua nawe nĩ waiganĩra. Mwathani arogocwo. Nĩ tũiguanĩra ndungata cia Ngai. Menya nĩ wĩkĩte wega. Ona ingĩaga kuoya thimũ yaku, menya nĩ wĩkĩte wega. Ndwĩkĩte ũru. Na ti gũkũnyarara kana gũkũmena, ndingĩkũmena. Menya nĩ ũrũgamĩtie wĩra wa Ngai na nĩ ũrũgamĩte wega kiugo-inĩ kĩa Ngai. No rĩngĩ ũkaigua nani ndanoga rĩu. Nĩ ndĩrabatara time ya kũhurũka. Tondũ wa mawĩra marĩa me mbere. Na mangĩ nĩ tũrateng'erania namo mũthenya na ũtukũ, ariũ na arĩa ithe witũ. Nĩgetha tũtigĩrĩre wĩra ũyũ wa Ngai nĩ warũgama. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Nake Reverend Rachel harĩa aikarire thĩ, harĩa ndĩmũtigĩre wabici, oima kĩgongona-inĩ, ngũmũroraga ũguo ngamũiguĩrĩra. Tondũ no nginya wĩra ũrĩa ũhetwo, tũtirenda, tũrenda rĩrĩ gũtigĩrĩra nĩ wagĩra na nĩ woka wega. Mwathani arogocwo. Hau tũigua nĩ andũ a Ngai. Rĩngĩ ona wona itekuoya thimũ, tiga kũrakara, tondũ nĩ mũĩ ndirĩ ignorance na nĩ twaragia. Na nĩ kũrĩ njaga kuoya thimũ magatĩria sadaka, tiga gũtĩria, tũmaga yũkage. Ũkoiga matikũhotha nĩ tondũ ndinoya thimũ. Akorwo nĩ niĩ ũtũmagĩra ndaga gũkwarĩria no wage gũtũma. No angĩkorwo nĩ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, endelea na kazi yako. Bwana asifiwe sana. Ngwĩciria no tũthiĩte wega, na rĩu twĩ thĩinĩ wa kamũraini ka 7 thĩinĩ wa ibuku rĩa Sefania 1, na nĩ tũtaũkĩtwo, na nĩ tũgũcoka tũsummarize ũndũ ũyũ na mahinda marĩa tũrĩ. Tondũ no ũrĩa Sefania yambĩrĩirie haha, nĩgetha tũtaũkwo atĩrĩrĩ, kana Ngai nĩ mũrakaru nĩ ithuĩ kana ti mũrakaru. Bwana asifiwe sana.
akorwo nĩ mũrakaru tumenye arakarĩtio nĩkĩ, Ngai witũ arakarĩtio nĩkĩ. Nĩ mĩhianano ĩno ya Milcom tũtikĩmĩige ithi ariũ na ithe witũ, nĩ waganu witũ rakarĩtie Ngai, tũtigetige nigetha Ngai atige kũrakario nĩ ithuĩ. Yes, tũtikĩgarũrũkĩre Ngai ũyũ, twĩhoke Ngai wa Isiraeli ariũ na ithe witũ, tondũ nĩ mũtugi na nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Tũrakinyire rĩrĩ, wĩkiragĩre iki oro ũguo mwĩ mbere ya Mwathani Jehova, nĩ ũndũ mũthenya wa Jehova wĩ hakuhĩ. Nĩkĩo ndakwa nĩ tũgũcoka tũsummarize, tumenye atĩrĩrĩ, ũũ nĩ atĩa. Bwana asifiwe sana. Nĩ gũkorwo Jehova nĩ athondekithĩtie igongona na agathagathaga ageni ake arĩa etĩte akamamũra. Ageni ake arĩa etĩte akamamũra. Arĩa metĩtwo kũ? Kamũra-inĩ ga kanana. Na nĩ gũgakinya atĩ mũthenya wa igongona rĩu rĩa Jehova nĩ kũherithia, ngaherithia atongoria na ariũ a mũthamaki, ona andũ othe arĩa mehumbaga nguo itarĩ cia ndũire. Mwathani arogocwo. Nguo itarĩ cia ndũire. Nguo cia ndũire kiugo-inĩ kĩa Ngai, ti nguo cia Ũgĩkũyũ. Tondũ haha andũ no maiyĩre mũigana wa igũ kĩrĩkanĩro kĩa twĩhumbe rĩthũ. Ũgakora rĩrĩa Maathai marekĩra thuti na taini hĩndĩ nake Mũgĩkũyũ arekĩra cuka, agĩkiuga nĩ gũcokia rũĩ mũkaro rĩrĩa ruorire. Warĩ kũrũ kĩhĩtana. Nguo cia ndũire nĩ ũthingu na ũtheru, tondũ thĩ ĩno nĩ ĩrĩ hinya wayo ũrũgamĩte wega na ũthingu na ũtheru. Thĩ nĩ ĩkũbĩbaga tondũ yathagwo nĩ igũrũ ĩtĩye ũthingu ũrĩa wĩ thĩinĩ waku. Nguo ya ndũire nĩ ũhonokio, nguo ya ndũire nĩ ũthingu, nguo ya ndũire nĩ ũtheru wa Ngai. Mwathani arogocwo. Nguo ya ndũire nĩ kiugo kĩa Ngai mũtũra muoyo. Na nguo ĩno ya ndũire nĩ ngwenda ũmĩkĩre X, to he handũ tũkũmĩthoma ũthamaki-inĩ wa King Herode. Na nguo ĩno ya ndũire nĩ ĩrũgamaga ithenya-inĩ rĩa gĩthii kĩrĩa kĩhumbagwo nĩ mũthĩnjĩri Ngai, tondũ nguo ya ndũire nĩyo ĩkuaga ruo ruothe rwa mũtharaba. Gĩthii gĩkĩ nakĩo nĩkĩo gĩkuaga, gĩkoragwo kĩrĩithaga gĩa gũkua maruo mothe ma andũ, rwa gũkua mĩrigo yothe ya andũ. Bwana asifiwe sana. Na ndikwenda twambe tũhutie hau ũhoro-inĩ wa nguo cia ũthĩnjĩri, tondũ ciĩkuo maandĩko-inĩ. Bwana asifiwe sana. Na ngwĩciria nĩ twataũkwo. Ũguo gatagatĩ-inĩ ka maũndũ marĩa mothe tũreka na marĩa tũragerera thĩinĩ wamo, kaingĩ thĩinĩ wa maũru nĩ waganu witũ tũmĩte Ngai arakare. Thĩinĩ wa mawega nĩ Ngai witũ kenete. Bwana asifiwe sana. Tondũ ndũngĩkenia Ngai athiĩ na mbere na gũkũrakaria. Ndũngĩrũgama wega kiugo-inĩ kĩa Ngai. Ngai ũyũ witũ ti mũrĩa ng'ũrũ ta ithuĩ. Iwe nĩkĩ wendete mũtũrĩre-inĩ waku? Nĩkĩ wendete mũtũrĩre-inĩ waku? Nĩkĩ wendete mũno mũtũrĩre-inĩ waku mũno na mwarĩ wa ithe witũ? Nĩũĩ nĩ kũrĩ andũ mendete mbeca gũkĩra Ngai. Nĩũĩ nĩ kũrĩ andũ magocaga mbeca ciao gũkĩra ũthamaki wa igũrũ. Nĩũĩ nĩ kũrĩ andũ magocaga atumia ao kana athuri ao gũkĩra ũthamaki wa Ngai. Nĩũĩ nĩ kũrĩ andũ magocaga ngari ciao gũkĩra Ngai ũrĩa ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru.
ndukende karamu gaka gukira Ngai to ni kwenda mihianano. Ndukende ngari iyo yaku gukira Ngai. Ona mwana waku ndukamwende gukira Ngai. Mwathani rogoco. Mwana waku ndukamwende gukira Ngai. Nguo cia bururu ungi uguo no guo ikoragwo ya bururu na bururu ni kuga blue. Ciugaga na fashion itiganite. Bwana asifiwe sana. No giki ni gikuyu kiria kiritaritu. Nduire kindu kia unduire. Bwana asifiwe sana. Ndukende muthuri ucio waku gukira Ngai. Ndukende mutumia ucio waku gukira Ngai. Ndukamwambararia ithenya-ini ria Ngai. Wira ucio waku hetwo ni Ngai ndukawambararia ithenya-ini ria Ngai. Muru na mwari wa ithe witu, menya ni Ngai uguturitie muoyo. Niki ungihota kwihe nginya riera riu urahihia? Uremagwo ni kuhihia second ithatu gateng'era thibitari uheo riera ria mbeca urorwo kana no uikarange. Ndugacoka ukanyarara Ngai uyu ukenda indo icio. Ona angi makiganaga mbeca ciao. Ai ni tiga ndirari na mbeca ndirathi thibitari njega ri. Ai tutingiraria uguo muraria. Mbeca ni njega andu aitu. Mbeca ni njega wina cio ndirakwira ndirathire ku ndiratangikirwo. Ndiria kwanja mararorire muringo uria ndarugamia hau nja. Maracoka mararora kiratu kiria njikirite. Ndagitari iramenya ni hindi nao marandangikira. Niguo andu moigaga. Riria marandorire uguo marona mundu ni ahana mbeca ke tumuthondeke no ko ndareigua ri. Ona ndireiguagira kwa ubali makiaria. Tondu tiite indo icio ndurona hinya wa Ngai. Ndurona urutani wa Ngai. Gukwarahura ringi na gukuhe mihumu iyo. Urona hinya waku ndugituria muoyo. Njitikie wi mundu rumeri na wi mutumia kire ta wituria muoyo. Ugi atiriri nie ngutura thi no miaka magana. Nie ni ngwituria muoyo. Ndungihota. Ngai witu aroturwirira ari na rithe witu. Na Ngai witu aroturirikana ari na rithe witu. Na reke itutie Ngai. Indo icio wona gotite muno. Ino ni kuri andu akari. Ni kuri andu akari. Mundu ati gukuhe karigo uguo ni thina. Ni kuri andu meruo muno na indo ciao. Na rituri thoma uhoro wa kari. Bwana asifiwe sana. Ni turi thoma uhoro wa kari. No kaigua nyararite indo ici muno. Wone kirio nengeretwo. Unengeretwo kigocithie Ngai. Tiga kuherithia andu ni tondu wina indo. He muthuri umwe wakuire thiini wa bururi wa Kenya. Nari mwanake munyinyi muno. Ndirikanaga he itura rimwe riria akuiriire. Agura ngari nene. Atumia aria makao marite nyeni haha bara-ini na nyanya athiaga cirangite. Akoria kamukunjika atia na akoretwo ni utonga wa mabebe, ni utonga wa ihenya. Kamukunjika atia? Kamukundoria ko? Nduhetwo ngari iyo unyarire andu a Ngai ariu na rithe witu. Akarangira mutumia wa ciringi 300 na nimo githomo nicio irio na nyanya icio ni ciarangwo ni mundu nathi na agakuruma guthukia muno akaranga na agakuruma. Nake Ngai amweherithie ta kobu cia kwa ritho. Tondu ndunginyarira thinia Ngai ariu na rithe witu. Nikio mandiko moigaga o thiini kuria Jeremia itugukinya hau. Ngai ni ari uru na ni ari ruo. Na aria maherithagia atumia ndigwa ciana cia ngoria ina thini yake. Uguo Ngai ni aria thini yake. Wona Nebukadnezar agituirwo ni undu wa thini. Ngai ni ari ruo na thini. Kanyamu karia winako tiga gatikareke
ume wega-inĩ wa Ngai ũkĩnyarira andũ a Ngai nako. Wandĩka mũndũ wa kĩbarũa tiga kũmũhinyĩrĩria gũkũ kũrĩhagwo 600 no ũrenda kũmũrĩha 450 tondũ wĩ mũtunyani atĩ nĩ ũĩ kũbage. Niĩ njũĩ kũbage niĩ bageinaga nginya mbembe ya 10. Ũcio nĩ mũtugo wa Gĩkũyũ. Mabageinaga nginya hakuhĩ mabageini mũtu supermarket. Nĩ harĩ mũtu wa ofa. Tiga ikwenda indo cia kũheo ariũ na ithe witũ. Tiga ikwenda indo cia kũheo. Ona mũtu ũkĩrĩa tiga gwetha wa ofa. Wewe nĩ ofa waheanĩirwo nĩgetha ũkethe. Mwathani arotũteithia. Bwana asifiwe sana. Wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na ithuĩ na ĩroikara na ithuĩ na hingo ciothe tene na tene. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ũthiĩ ũkiugaga niĩ ndirĩ wa ofa. Tũheo rwĩmbo. Ĩno nĩ Theophilus TV.